wakwa hihi no gukorwo njira imwe kana ĩrĩa ĩngĩ he mũndũ ũkũrakaritie hena maũndũ magĩkĩkĩte magagĩkorwo magĩtũma wĩnyite rũthĩa na nĩkĩo ndagĩũka haha ngwĩre ndũkamake nĩ mau mahĩtũkĩte aca reke tũgĩkorwo tũkĩrongoreria marĩa maroka na marĩa maroka tũgĩkorwo twĩna mwĩhoko atĩ nĩ maũndũ mega magũgũkenia na magũgũcanjamũra na ngagĩkorwo ngĩkũnyita ũgeni niĩ wakĩona ũguo ngũhũrĩire smile ũgakĩmenya ndĩ mwega na ngagĩkorwo ngĩenda tũgĩtwarane hamwe nawe ithaa rĩmwe rĩega na tuoka haha tũkaga haha tũkaranĩria na tũgagĩkorwo tũgĩthoma ngwĩraga waigua hũmũka gatũrũ ka wonjoria nĩ twaragĩrĩria maũndũ maingĩ mũno makĩria nĩ wĩiguaga twagweta mbeca nĩ wĩiguaga twagweta angĩkorwo nĩ mbeca kũigithia mbeca kwandandũra mbeca kwandandũra biacara kũigithia na tĩri gũgĩkorwo hihi ũkĩmenya maũndũ maingĩ ma ũrĩa ũngĩhingũra branches cigana ũna ũhoro wa gũgĩkorwo hihi ũgakĩmenya no ũgĩkorwo ũgĩambĩrĩria biacara ona ciringi nini nĩcio tũkiuga capital kĩndũ kĩnini kĩrĩa wĩna kĩo ũgakĩmenya atĩ no gĩgĩkorwo gĩgĩteithia na nĩgetha biacara yaku ĩgĩkorwo ĩkĩagĩrĩra ngũrehagĩra andũ matiganĩte na ndakwĩrire ndingĩũka ndĩ woika ona hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndĩna mũgeni no itanamũmenyithia mũgeni ũrĩa ndĩ nake rĩ reke nyambe ngũmenyithie no twamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe mwena wa Facebook ũkwandĩka Kameme TV Kenya ũgatwamũkĩra na njĩra ya mwanya na nyingĩ mwena wa YouTube ũkandĩka Kameme TV hau warũga-rĩ no wĩikĩrie arata andũ aku arata aku andũ a mũciĩ hihi ona mũndũ ũngĩgĩkorwo wĩnake ũngĩenda kũmũikĩria link na nĩgetha onake amũkĩre mwago mwega wa ceceni ya Kameme TV na mũno makĩria tabarĩra ya hũmũka gatũrũ ka wonjoria na to kũu tu nĩ amu no ũruge mwena wa Instagram kũrĩa kwa IG mwena wa X na mĩena ĩrĩa ĩngĩ yothe wandĩka Kameme TV Kenya nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩtwamũkĩra na njĩra ya mwanya na maũndũ magagĩkorwo makĩagĩrĩra na ngakũririkania ũndũ ũngĩ atĩ ũngĩgĩkorwo hihi ũgĩkĩrora hau gĩcicio kĩu gĩa TV yaku na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũkuona namba na namba ĩyo nĩ ya WhatsApp na namba ĩyo ũngĩandĩka ndũmĩrĩri kana kĩũria kana woni nĩ tũkuona na tũkĩmenye ũndũ ũrĩa ũrakĩrirĩria na nĩgetha maũndũ magĩkorwo makĩagĩrĩra tũgakĩmenya ũndũ ũcio nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩhinga na niĩ mĩena yakwa yothe he andũ manjaragia kũrĩa kwa Instagram magakĩnjaria mwena wa YouTube magakĩnjaria Facebook magakĩnjaria kũrĩa kwa X ona kũrĩa kũngĩ guothe we wandĩka Wangari wa Njenga tũgũcemania na niĩ mwenyewe tũgũgĩkorwo tũkĩaria hamwe nawe na maũndũ magagĩkorwo makĩagĩrĩra ririkana tũcemanagia wa gatatũ wa kana na wa gatano nĩ gũgĩkiuga every Wednesday Thursday Friday cianda thinacara o wega nginya ithaa rĩa thaa ĩmwe naguo mũthenya wa mwambĩrĩrio na wa kerĩ mũkoragwo mwĩna wahu wa Karĩithi na reke ngũkĩmenyithie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ mũno makĩria makĩrorete mũhĩrĩga wa Sarah na hihi wĩ hau na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ wendaga gũgĩkorwo hihi wĩna confidence atĩ ũkiumagara ũguo andũ-inĩ nĩ ũraigua wĩ mũndũ mũthaka koguo ũthaka nĩ ũndũ wa mwanya mũno makĩria harĩ mũirĩtu mũno makĩria na nĩ gũkoragwo na maũndũ maingĩ rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkĩrĩ na ũhiki no ũgĩkorwo ũkĩenda gũthakana na njĩra ya mwanya hihi rĩrĩa gũkĩrĩ na kĩndũ gĩgũgĩtwo hihi ũthoni nĩ kwenda gũgĩkorwo ũgĩthakara hihi rĩrĩa ũrakiumagara hihi nĩ wagĩtwo ka date nĩ kwenda gũgĩkorwo ũgĩthiĩ ũgagĩtigĩra wĩ mũndũ mũthaka hihi nĩ handũ ũraumagara oro ũguo na bara nĩ kwenda gwĩkĩmenya atĩrĩrĩ ũgũthiĩ ũrahana ũguo atĩ no gwĩthamba ũkiumagare aca nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda gũgĩkorwo magĩthoma ũhoro wa gwĩthakaria kana ũhoro wa gũthakarania nĩ amu ĩno nĩ career ĩgĩkoretwo hihi ĩgĩkũra na njĩra ya mwanya nĩ amu andũ aingĩ thikũ ici nĩ mahĩmbĩirie ũhoro wa ũthaka na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ngũgĩkorwo ndĩna mũgeni ũrĩa egũgĩkorwo agĩtuonia na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire gũgĩkorwo ũgĩthondeka gacuĩrĩ gaku nĩ njiguaga njuĩrĩ ũhoro wa wig nĩ kũrĩ tong nĩ kũrĩ hihi gwĩka atĩa gũgĩkorwo ũgĩstyle wig yaku na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ kũrĩ ũhoro wa braids kũrĩ ũhoro wa kũrĩ edges icio ndĩramwĩra na kĩmonimoni nĩ tũgũkorwo tũkĩrwo ũhoro ũcio na wandandũku tũkĩonagio nĩ amu egũgĩkorwo gũkũ studio na agĩgĩtuonia na agĩkorwo na mũtaratara o kahora ũrĩa gũgĩkorwo agĩtuonia nginya mbutu ũguo thakarĩte ũrĩa ũkwĩhokaga ka lipstick gaku na ũrĩa wagĩrĩire kũhaka
Nyingi makeup ndwagire kuhaka hatari na gwikorwo hihi ukirora maundu meri kana matatu tondu hena kara ungikorwo kana rangi ungikorwo ugithura rangi ucio wage gutwarana na kuria urathie rangi ucio wage gutwarana na kiria wihumbite koguo nie gwikorwo agitutara na nigetha ukiumagara handu ona ringi ni interview uragithie ndugakihake makeup kuria uragithie andu makirigwo uyu no interview kai kana hihi akiri na agenda ingi koguo ni tugwikorwo tukimenya thiri cia maundu macio maingi na nigetha ona riria urenda gwikorwo ukiumagara handu kana hihi ukiri na igongona ugakimenya makinya kana maundu maria wagire gwikorwo ukimenya ni maundu maingi na ni njui angikorwo wi hau ona muhiriga wa Iburahĩmu ndugagikorwo kiehera ni amu ukiri na mutumia hihi ukiri na your sister ukiri na your mom na ningi no wende akeigue na umutare ona ni ukoraga athuri kana anake makiri industry ino yo thaka na hatari kuria marigu ni tugikorwo tugigithie na mbere na ihinda ritari coho tugikorwo hihi tukiaririo ni mugeni witu agitwire etagwo atia agitwire aumite ku na hihi ni egutwira arutagira ku na maundu maria agikoragwo agika na nyingi uhoro wa thaka ni uri ginya no uhoro wa mihumbire koguo ni egwikorwo ginya agitwira uria wagire kwihumba na maundu ta macio koguo kwa ihinda riri korwo no tugikorwo tukiaraniria na mugeni witu reke agikorwo agitwariria karibu sana thank you muno eni twire witagwo atia kwa maritwa njitagwo Faith Nyambura wa Kamau na ni mutabania wa uhoro wa makeup ni ndutaga wira wa makeup ngaruta wira wa njuiri na kuria nyumite Naikuru handu kundu gwitagwo Solai na ni ngoretwo ngiruta wira uyu kwa ihinda riraya ni tondu niguo ukoretwo ugithomithiria ciana ni tukoretwo tukiruta wira uyu tukathie mohiki-ini tugathie rurashio-ini tugathie maundu-ini maingi nginya na corporate tugathie nginya na uhoro-ini wigie ta mashukuru riria kwina ma concert icio ni makeup ya film tondu makeup ni broad ikoragwo ina maundu maingi ma makeup kwina SFX ni hindi ria ukuona mundu ni atemo handu alafu thakame kaima ithi no ithu tuthondekaga maundu macio mothe na ningenete ni mwiroreri wakwa gukorwo twi hamwe nawe ningenete muthenya wa umuthi na ngakorwo ngikena ni tondu ni murathikiriria uria mundu agireirwo gukorwo agiikara ni tondu uthaka to wa gukorwo ati ni urehumba na tikuga ati nduri muthaka wi muthaka tondu uria umbitwo wi muthaka no ni tuongagirira kauthaka kangi ka makeup nigetha ona ukagia na confidence yaku ya kwaria ugakorwo na confidence kurugama hari andu ni tondu ringi wina tuthundo kana ringi uthio waku ti mwega nduri lined up ringi wina kalaigiri ringi tuhiaga ni riua ugakorwo na karaigiri cia uthio ringi mwena wa iguru ni black githithine ni black gatagati ni tuhetaga ti ni hakoretwo he yellow rather ti yellow ni heru ni tugukorwo tugika makeup iyo ni ngumuonia uria guthiaga na ni ngumwira o mutaratara-ini wa makeup uria hagiriire gukorwo hahana makeup ni thianagia pia na nguo iria mundu ehumbite tondu ndungikihakwo makeup kuringana ati ni kiundutho gitikoragwo gi kiundutho ikoragwo makeup iria wagiriire kuhakwo korwo wina gakuo ta ka green ta ka wangari uguo agakorwo ni agukihakwo ka makeup ka kuhanana na nguo iria ehumbite agacoka ni tuthondekaga njuiri tugeka edges ni iria cikagwo ukale edges okorwo ni wig tukamitong igakorwo ikihana wega ikibounce ni tutumaga wigs na ni tukoragwo tugika maundu ma gwikira color gwikira curls gwikira spirals kindu kiothe kiria ungikorwo ukienda gwikirwo thiini wa njuiri na
Uhoro ungi wa uthaka ni ngwenda gukumenyithia we muthikiriria ati ni gukoragwo na rangi wa foundation. Ndwagirirwo wi mundu ni tuge muiru uguo, ndirauga muiru ati muiru biu tondu tutigikoragwo turi airu chi, tukoragwo turi airu kiasi. Tukoragwo ni hari makeup ya andu airu, andu eru, andu atune, ni tondu ithianagia na skin tone ya mundu. Hena skin ya red tone na yellow tone. Yellow tone ni gukorwo akihaka makeup ya yellow tone, na red tone ni gukorwo akihaka makeup ya red tone. Tugagithii mwena wa lipstick, ukakihaka ka lipstick karia gakwagirire. To kuhaka uguo thiku ici niguo kire maundu maingi. Tene twahakaga karaini ka eye pencil, riu ni twikiraga ombre, tukahuthira na lipstick ta 3 4 uguo kuringana na uria urenda nigetha umire iromo igoka ikihana ta kahua uria kakoragwo gaki bald. Uhoro wa muthi ni njui mwirore witu ni ugukorwo gikenania uhoro uyu, na haria unginduta gukorwo ngiruta wira uyu ni ndutaga ona guku Kameme tondu ni twikaga uhoro wa television. Television ni makeup yao ikoragwo very subtle kuringana na undu uria ureka. Tariu okorwo wi host ni ikoragwo editor ndito gukira ya mundu wa guthoma news, na ni ngoragwo ngiruta wira ucio thiini wa mucii uyu wa Kameme TV. Thengiu muno, ndakena. Mutikacenjie ndugacenjie station, uikare o hau nigetha utwirorere wone uria tuguthie na mutaratara. Wow. Na uhoro cio gagikorwo wi mwega muno makiria. Ngukirite ona nie thikiririe ni tondu maya ni maundu nyendete, na kuringana na wira wakwa no nginya ndimende. Na toguo mwirori wake igua uthaka uyu tugikoragwo hihi tukirorwo tumwitaga Faith, na ngagikena ni tondu ni egwikorwo agituthomithia ngirora metha itu ikiihuire indo, na ni aranjira na ici indo ciothe no iria hihi egwikorwo agitumira hwaini wa umuthi, na ni amu ni tugwikorwo na mugeni uria egwikorwo hihi agithondeka agitumenyithagia thabari no yambagiriria ha. No menya ndukiagirire hihi ati gukiambiriria na lipstick rangi wa iromo, utakwambiriria na butu kana maundu maria mangi maingi. Hihi riu indo iria turakiona haha ni ta iriku uguo no wambe utugwetere nigetha riu tukiambiririe gwikorwo tugithakaria mwiritu gwitwo Wambui wa Githanga, na ni gwikorwo agitwariria ihinda ritari coho. Thengiu muno Wangari. Yes. Kindu kia mbere kiria twambagiriria nakio ni furashie. Okay. Tondu ndungiruta wira utari na furashie, kana hari ingi citagwo beautifier. Oh yes. Ni tondu no nginya blend ni guthigitha, tuge ni guthigitha. Njira ya Gikuyu ni ume blend nigetha ikorwo ikinyitana na mwiri. Nikio wonaga rimwe andu amwe wathie uhiki-ini ugakora ni urona tari ndoro ihakitwo ti ta ndoro, ukona mundu ucio ndaikarite wega ni tondu ndinarikia ku blend wega. Tugacoka tugathie gwa soft care, ici ni wipes. No nginya wipe moko maku mwiro unyitite client uria winake. Okay. Ucoke ni wina lipstick, wina powder, wina foundations, wina eyeshadow, wina highlighter. Highlighter ni karia gatumaga kaniuro gaikareta ka muthungu. Wahako haha gakachomoka ta ka muthungu. Okay. Yes. Wow. Na butu. Yes. Thank you. Kogo hatari kuria marigu tugwikorwo tugithihe mugeni witu uria hihi gwikorwo hihi gwikituonia na njira imwe kana iri ingi, mundu akiageire kwambiriria ha na nigetha tugithome andu magithakare magigithie interview magigithie uhika mundu akihika kana hihi magongona mangi maingi. Oh yes. Wira wa makeup hatiri handu utangianjia Wangari. Okay. Ona ni twambagia na foundation. Tugacokerera butu. Okay. Tugacokerera eyeshadow. Tugacokerera powder. Tugacokerera lipstick. Okay. O hari ungienda kwanjiriria naho. No ningiri ni kuri mutaratara.
twambagia na eyebrows. Yes. Nĩcio butu. Ici nĩ butu. Okay. Na ciake nĩ ndĩrona ta thiĩte kũrĩa kwa andũ arĩa mareka ciretwo atĩa? Micro braiding. Rĩu ũrĩa tũgwĩka no gũthereria tũgũthereria haha. Okay. Ũrathereria na kĩndũ gĩgwĩtwo? Ndathereria na foundation. Nĩ tondũ nĩgetha ĩtwarane na rangi wake wa skin. Skin tone yake. Ndoya skin tone, color ya skin tone yake, tondũ no nginya ũstudy ũthiũ wake. Tondũ ũngĩthiĩ ũtastudĩte ũthiũ wake, ũmenye skin tone ĩrĩa color ĩrĩa ũkuoya harĩa. Tondũ wahota gũkĩoya color ĩrĩa igũrũ kana ĩrĩa ĩthĩ. No ũngĩkorwo ndũrĩ nacio nĩ tũmixaga. Nĩ mixology. Gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ na mixology. Yes. Hihi mũndũ ũngĩkorwo wĩ harĩa nĩ ararigwo ũyũ nĩ wĩra ũrĩhaga kana hihi nĩ wĩra mũndũ angĩgĩkorwo no aũrute wĩ woika hatirĩ ũndũ ũngĩ angĩka? Wĩra ũyũ nĩ ũrĩhaga. No ihinda tũrĩ nĩ gũkoretwo kwĩna ũritũ mũno. No hau gabere ũrarĩ na mbia nyingĩ. Tondũ andũ aingĩ matiramenyete gwĩthondeka. No rĩu nĩ mathiĩte makĩmenyaga. Marora ta haha ũguo tũrathondekera haha rĩ, mũndũ agathiĩ gwĩbundithĩria. Ndakĩoya kĩrĩa link, ithe ndekũhota kũmenya ũrĩa gũthiaga. Nĩ andũ aingĩ nĩ marehaka makeup, of which is good. No nĩwamenya ma occasion to hiki, ndũngĩhota, mũndũ ndangĩhota kwĩhaka. Na nĩ ũgũkĩenda look nice no look smart. Rĩu kwoguo ũhoro-inĩ wa kwĩhaka rĩ, mũndũ kwĩhaka rĩ, nĩ rĩrĩa arenda gũthiĩ wabici, tondũ niĩ ndĩ ta Faith rĩ, ndingĩoneka o mũthenya gũthiĩ kũmwĩka atĩa, kũmwĩka makeup. No angĩkorwo ena ihinda rĩa gwĩkagwo rĩ, no tũthiaga kũmathondeka. No ĩkoragwo hĩndĩ ĩyo wĩna bata mũnene mũno. Ta rĩu rĩngĩ nĩ ũrathiĩ kuona mũnene waku kana wĩna interview, tũmaũndũ ta tũu. Rĩu wacoka wona wakururĩra butu ciaku ũguo, ũkoya brush, ũgeka atĩa, ũka blend ĩno ĩ haha igũrũ, nĩgetha ĩkehera. Yani ĩgatuĩka na gaburashi gaku. Nĩgetha ũgakĩblend ũrĩa ngwĩrire blending. Blending is the first key. Tucoke rĩu tũthiĩ kwĩ eyeshadow, twambe twĩkĩre powder ha eyeshadow. Nyamũ yakwa ndikũhingũrĩte no hatikĩrĩ na thĩna. No ĩkũhingũka. Koguo eyeshadow nĩ rangi ũyũ mũndũ hakagwo maitho-inĩ. Nĩ ũyũ wa gũtũma ũkarora nguo ĩrĩa client ekĩrĩte. Nĩgetha igatwarana na fashion. Makeup ĩtwaranaga na fashion. Ti makeup ciothe ihakagwo ũndũ ũmwe. Nĩ tondũ kũrĩ ya acting, kũrĩ ya thenema, kũrĩ ya ũhiki, kũrĩ ya ĩno ĩtagwo ya kĩrĩa corporate. Aya nĩ andũ magathiĩ ũhoro-inĩ wa corporate. Ĩno okorwo nĩ marakĩruta wĩra mawabici-inĩ. Rĩu client wakwa ekĩrĩte black. Rĩu nĩ nginya tũmwĩkĩre ũndũ ũgũtũma a pop. Pop. A pop kĩrĩa. Ndagagĩkorwo hihi nĩjigua nĩ rĩtwa dull. Twambagĩrĩria na light. Light eyeshadow. Nĩgetha wona ĩngĩkorwo ndĩnoka wega rĩ, no wongerere. Na angĩkorwo client nĩ ekwenda yongererwo rĩ, you can always add. No ũngĩanjĩrĩria na heavy makeup, nĩ ũkũremwo nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũcenjia ũrĩa client arenda. Nĩ tũthiaga rĩngĩ mohiki, ũkaigua client akwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũtinde naniĩ nĩgetha ũnjĩke atĩa, ũhake. Rĩu wanjĩrĩria na light makeup rĩ, nĩ gũkũhe ũhoti wa gũthiĩ ũkĩongagĩrĩra. Rĩu mwena ũyũ tũhakaga dark, na kona-inĩ ya ritho tũhakaga dark, na haha gatagatĩ-inĩ tũhakaga kĩndũ gĩkwĩka atĩa, gĩgũpop, gĩkuonekana. Kũrĩ andũ aingĩ mendete ũhoro wa makeup, no nĩ metigĩrĩte nĩ amu wanaigua kwĩna indo ici cia ũthaka cikoragwo hihi
citakinyanĩire na mũndũ angĩhĩtia ehake ũthiũ wake nĩ ũthiaga ũguo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ũgagĩthũka mũndũ angĩmenya atĩa kĩndũ kĩrĩa gĩgũtwarana na ngothi yake kana hihi kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire gũgĩkorwo akĩhaka ũthiũ wake? Thengiũ mũno Wangari. Nigetha mũndũ amenye rangi wake wa ũthiũ rĩ na ndagathiĩ kũgũra kĩndũ kĩrĩa gĩtagĩrĩire rĩ nĩ agĩrĩirwo kũria makeup artist. Oh yes. Oria makeup artist rĩ makeup artist ũcio wake nĩ ekũhota kũmũ-guide na nĩ ekũhota kũmwĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire gwĩka atĩ gũtũmĩrwo tondũ kũrĩ andũ me allergy. Okay. Tondũ wona kũrĩ ona ũngĩtinia butu ambĩrĩrie kũimba tũthundo. By the way, kũrĩ ũngĩhaka indo ici ndĩrahaka ambĩrĩrie gwĩka atĩa kũimba maitho. Ndake tukinye hau ha kũimba maitho. Yes. Nyambe ngĩkorwo ngĩmenyithia mwĩroreri nĩ gũikĩria tũraikiria oro hanini kana kũhũmũka no nĩ tũracokereria na ngakĩhoka ĩno nĩ thabarĩ ũragĩkorwo hihi ũgĩthoma no keyonera kwĩragwo wakĩyonera ũndũ no ũgĩthiĩ na mbere gwĩkorwo ũgĩka wega makĩria gũkĩra o gũgĩthikĩrĩria na nĩkĩo twĩna mũgeni hwainĩ wa ũmũthĩ ũrĩa aragĩtuonia na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire gũgĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo ũgĩthakaria kana gũgĩthakaria mũndũ. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, tabarĩra nĩ ya hũmũka gatũrũ ka wonjoria. Mũnjĩtaga Wangari wa Njenga, nĩ tũracokereria. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811 *628#. Oya, ona nani from Kingston, Jamaica to the +254 ndio Kanairo tuna happen bana, from Lovers Rock, Rabadab, Dancehall na Redeems tunagonga tunanyorosha. Usicheze mbali bana mtu wangu, vibes can't stop. Kang. In my living room I'm growing a jungle, 'cause it's cold out and winter is coming. Big tunes, big energy, conscious tunes. Alafu hapo ndani ya mix of course, messages kibao, au sio? Conscious messages. Sema Reggae Report of course hapo ndani, plus also where it's happening. Uradi za weekend, au sio? Ati alafu mazee jo kwenye riko kwenye muziki. Yeah man, sema top DJs hapo hivi noma hatari jo, super DJs hapo kwenye chiki nimba. Ring the bell. Mazee pia ma DJ ni wabaya mtu wangu, watubahatishi. Tunakuongea muziki mtu wangu, itisho unapewa. Isho ni wewe na wewe ndio sisi. Redeem vibe. Kang. Redeem vibe. Alafu mazee kila asubuhi kwa hiyo mbulu yako niite Mr. Mavela. Heal me hygiene, look me hygiene, come take a sup of me chalwa. Ceremony master, but like 90s dancehall, kaboom. Bad mind them a pre. If them could them would have it when I win. Dancehall me everything. I'm gonna put on an iron shirt and chase Satan out of earth. I'm gonna send him to outer space. Hihi una kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
Gatho muno makiria ni gwitikira gwikiria hamwe nanie na gwitikira gucokereria hamwe nanie ngakuririkania guku ni gwa Kameme TV na tafarira ni yahumuka na gaka ni gaturu ka wonjoria mujitaga Wangari wa Njenga. Hwaini wa umuthi turagithoma uhoro wa uthaka na twina mugeni ugwitwo Faith na akiri na mundu aragithakaria na ni aragituonia na njire mwe kana eri ingi uria wagire gwikorwo mutaratara wa gwikorwo ugithakaria we kana hi ugithakaria andu ni industry andu mahembeirie koguo reke tuthie na mbere gwikorwo tugithoma na tukimenya maingi megie uthaka na githungu nikio tukiugaga makeup na tukiuma haria tugukiaragia uhoro wa products kana indo ici cio thaka ugwikorwo hihi na njire mwe kana eri ingi andu ingi ni metigirite na watwira ni kuringanaga ni kuringanaga na ngothi ya mundu no aingĩ ta Africans re Africans tutikoragwo na thĩna muno wa ngothi wa indo ici cia makeup. Okay. Todo ũthiũ witũ nĩ ũmenyerete the weather here it is not very harsh. Rĩera rĩa gũkũ gwitũ bũrũri rĩtikoragwo rĩ harsh. Okay. Todo tutirĩ riũa rĩu inene. No kĩrĩa ingĩenda kwĩra mwĩroreri nĩ akoragwo agĩkĩra sunscreen ũthiũ-inĩ wake nĩgetha agatiga kũgĩa na ũhoro wa gũkĩgĩa na ngothi igĩrĩ mwĩrĩ ũthiũ-inĩ wake. Agakorwo ũthiũhĩte na agakorwo na rangi igĩrĩ. Mwena ũyũ wa gwĩta sunscreen nĩ hihi o rĩrĩa ũraima nja kana hihi sunscreen no wagire kũhaka nginya rĩrĩa ũtegũthiĩ handũ hena riũa? Sunscreen ĩhakagwo mũthenya tondu ũtukũ gũtikĩrĩ riũa. Wona wahaka mũthenya rĩ nĩ ĩteithagĩrĩria rays cia riũa. Kwĩ riũa kana gũtarĩ ũthiũ nĩ ũthũkaga nĩ ũndũ wa rũhuho, ũthiũ nĩ ũthũkaga nĩ ũndũ wa riũa, ũthiũ nĩ ũthũkaga nĩ ũndũ wa climate ĩrĩa ĩkuo nĩ ũndũ wa rũkũngũ na kĩ. No kĩndũ gĩtagwo sunscreen kĩhotaga gwĩka atĩa kũnyitĩrĩra ũhoro wa ũthiũ. Okay. Na no tũrakĩona mugeni witũ no aragĩcenjia. Nĩ ndahaka primer. Okay. Na nikio nĩ ndahaka foundation kuringana na rangi wake. Okay. Na rĩu ndĩrenda kũmũhaka powder. Powder tuhakaga na maita merĩ. Tukuhaka wa rangi wake ũguo tucoke tuoye ũyũ mũirũ na ũyũ wa mũirũ hanini ũguo na ũguo nĩgetha tuhake haha igũrũ. Turahaka ũguo nĩkĩ? Turahaka ũguo nĩgetha rĩrĩ ũthiũ wa mũndũ ume wĩ mũndũ tondu mwena ũyũ wa igũrũ rĩ scalp ndĩhanaine na ũthiũ. Nwanyita scalp ya ũthiũ ya mũtwe ndĩhanaine na ũthiũ, ngothi ya mũtwe ndĩhanaine na ũthiũ. Rĩu rĩrĩa wahaka ũguo rĩ nĩ ĩtũmaga ũrĩa ekwerũhũrũkĩte agacoka cool nĩgetha akagĩa agakorwo nĩwe. Nĩ ĩtagwo gũkorwo ũkĩmĩka atĩ ta undu na nikio ngwendaga gũkũria hihi mundu no akĩambĩrĩrie kwĩhaka makeup oro ũguo kana nĩ wĩra gũthomera nĩ amu nĩ wonaga andũ angĩ makĩrĩ na makeup no kona rangi ũcio rangi wa ngingo ndũratwarana hihi na rangi wothi mundu akahana tekĩrĩte kĩrĩa buibui. Yes. Rĩu hau naho atĩa? Hau naho rĩ nĩ kũringana na ũthiũ wake nona rĩngĩ nĩ bleachete ũthiũ no na andũ aingĩ nĩ kũ bleach mableachaga. Rĩu wa bleach rĩ ũthiũ ũkarega kũhanana nake. Ndĩrona rĩu he kĩndũ kĩngĩ ũratũhakĩra mũgeni witũ. Rĩu twĩ lipstick na wĩna igĩrĩ na ndĩna igĩrĩ nĩ tondũ nĩ ndĩrenda kũmuonia rĩrĩ ũhoro wa ombre. Okay. Ombre lipstick. Rĩu tũtihakaga ĩrĩ ĩmwe. Andũ nĩ maumire kũrĩ ewe ĩmwe. Maũndũ gũcenjia. No ũndũ macenjagia ũtukũ. Okay. Rĩu tondũ digital nĩ yokire na social media no twende kũmenya hihi nĩ ĩteithĩtie industry ĩno ya ũthaka na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Digital nĩ ĩteithĩtie mũno nĩ tondũ andũ nĩ maralearn. Andũ aingĩ nĩ arĩa moĩ kwĩhaka rĩu thikũ ici. Ona Wangari ndũngĩkorwo nĩ wetwo hi na hi ũremwo nĩ kwĩkĩra ona ka powder ona kĩ no ũngĩenda professionally nikio andũ a client mokaga kũrĩ kĩ kũrĩ makeup artists. Rĩu nani ngamwĩra na custom client wakwa nĩ ũhoro ũcio. Aiya. Ũyũ rĩ
Nĩ ũhoro ũcio. Okay. Yeah, mama. Oh, nĩ tuona nĩ athaka. The more you do mama, o ũrĩa ũreka mama, nĩguo ĩrathiĩ ĩgĩnyitanaga yani ina gakorwo nĩ irathakara wega. Yes. Ithe nduona. Yes. Hey, nĩ ũrĩ wahaka makeup ũkona ndĩnauma ũrĩa ũkwendaga. Rĩngĩ mbica ĩrĩa uma nayo ũthiũ tiyo yauma he ũrĩa wahaka. Ti rĩmwe kana merĩ. Nĩ tondũ nĩ kũringana na rĩngĩ client ũcio rĩ nĩ mũrwaru. Nona wĩ mũrwaru ũhake makeup tondũ wĩna that kũhiũha mwĩrĩ. Wahiũha mwĩrĩ rĩ, mwĩrĩ nĩ ũcenjagia. Na makeup nĩ ĩcenjagia kũringana na mwĩrĩ I mean ĩtagwo ũhiũhu wa mwĩrĩ. Ũngĩhiũha mwĩrĩ nĩ wambagia gũthigina. Rĩu nona wathigina rĩu makeup nĩ gũkorwo ĩcoke ĩthũkane yanjĩrĩrie kuma kana ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo oxidation, oxidizing, oxidize, ĩkahana ta ya mbuka. Nĩ ta ũrĩa rũthingo hakaga rangi rwagĩa maĩ kana rwagĩa kĩndũ rĩ rũkomboka. Rĩu nona thigino nĩ arathigina na thĩiniĩ rĩu kĩrĩa makeup ĩkambĩrĩria kuma. Ĩyo nĩyo twĩtaga oxidizing. Rĩu nĩ tũkwenda kũmenya products ici kũringana na bũrũri wa Kenya ũrĩa ũtariĩ nĩ ũrakĩigua maguta nĩ makĩongereirwo indo cigagĩthiĩ igũrũ mũtũrĩre ũkagĩa andũ othe makiuga gũthiĩ ta igũrũ tũtiĩ kana indo ici cikĩrĩ na goro kana ciĩna raithi kana ciongerekaga rĩrĩa ũngĩona mũndũ ũreka makeup rĩ nĩ erutĩire tondũ thogora ũrĩa wĩ gũkũ wa makeup ici nĩ ta kamũgũnda. Nĩ ta kanuthu ka mũgũnda. Rĩu ĩno nayo nĩ ĩtagwo eyelash. Nĩyo ndĩrahaka. Rĩu icio nĩ mbutu iria tuongagĩrĩra. Nĩ tũhakaga kĩrĩa nĩ wonaga hena difference ya mũndũ gũkuongerera mbutu kana mũndũ agĩrĩire gũikara na mbutu. No wĩkare na ciaku na no wĩke atĩa no wĩkĩre cia gwĩkĩra no tuonaga wekĩra wongerera rĩ mũirĩtu nĩ athakaraga mũno na ĩgatũma enhance. Wow. Yeah. Icio nacio mũndũ agĩrĩire gwĩkĩrwo ahingĩte maitho kana ahingũrĩtie? No ahinge kana no age kwĩhinga. No niĩ nyendaga arore ũguo yani ahingũrĩte nĩgetha ũkahota gũ-capture hau harĩa hagĩrĩire. Mũndũ ũngĩenda gũthomera kothi ĩno ya ũthaka hihi agĩrĩire gũkorwo akĩmenya ĩgũtake ihinda rĩigana atĩa nĩgetha anyite kana kũrĩ andũ arĩa manyitaga na ihenya na kũrĩ andũ arĩa hihi mangĩgĩkorwo makĩoya ihinda rĩraihu kũmenya maũndũ maya tondũ njuga nĩ art. Nĩ art no nĩ kũringanaga na ũhiũhu wa mũndũ wa hakiri kana interest. Tondũ ũngĩaga gũkorwo wĩna interest rĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhota gwĩka atĩa kũnyita ũndũ na ihenya. No ta ũrĩa andũ mathomaga mathabu ũkona mũndũ nĩ aranyita ũyũ ndaranyita. No makeup nĩ wendi wa mũndũ na ngoro ya mũndũ. Tondũ ona niĩ nĩ nyendete ũhoro ũyũ mũno. Rĩu kaũndũ kageni gakiumĩra ũguo ngoragwo nako tondũ na niĩ social media ndiagaga. Yes. Wow. Nĩ tũrona nĩ aracenjia gwĩciria mbutu onacio cikĩrĩ ona o kaũndũ cigĩkaga. Nĩ tũiguaga kwĩna mĩthemba ya makeup. Nĩ njiguaga ciho ciĩtagwo nude makeup. Nĩ kũrĩ ingĩ cigĩtagwo pop-in. Ta rĩu ĩno twamwĩka nĩ nude makeup. Yes. Ndĩrĩ na maũndũ maingĩ na rĩu rangi nona no ũmwe plus kĩrĩa the color is very cool. No tukienda nĩ kũrĩ ya shimmer ĩrĩa andũ mametametaga no nĩ kũringanaga na ithaa rĩrĩa wagĩrĩire gwĩka atĩa kũhakwo. Makeup ya mũthenya rĩ ndĩhana makeup ya ũtukũ. Makeup ya ũtukũ rĩ nĩ ĩkoragwo ĩingĩrĩte mũno tondũ no nginya kũrĩ ũtukũ rĩ no wage kuona mũndũ wega na nĩkĩo ũkoragwo na heavy makeup.
Nĩ ũkũhaka shima nĩ iria cimetametaga, no hake ona tũindo tũrametameta gũkũ wĩkĩre, nĩ fancy tondũ ũtukũ nĩ wa gũgĩkorwo na maũndũ maingĩ. Yes. Okay. Nĩ njũĩ hena mwĩroreri ũrakĩũria nĩ tũkũgwetete ũhoro wa njuĩrĩ na no tũkĩarĩrĩrie ndagĩka ĩno tondũ ona mathaa no marakĩhanyũka. Nĩguo. Njuĩrĩ nacio ũkũhutagia njuĩrĩ ũkaiga nĩ ũhoro wa wig kana nĩ toguo akĩndĩtwo kana hihi nĩ njuĩrĩ mĩthemba ĩrĩkũ? Tutanakinya hau nĩ harĩ ĩno spray ya gũtũma makeup ĩikare the whole day. Tarĩu ũguo ndamũhaka rĩ nĩ egũikara the whole day. Okay. Muthenya mũgima ĩtarĩ rauma. Wow. Rĩu wa misplay ũguo nĩ ũguo ĩgaikara nginya rũciũ rũcinĩ. Rĩu client witũ ngwĩciria egwĩka atĩ nginya rũcinĩ. Ũhoro wa njuĩrĩ nĩ athakara gũthakara. Ũhoro wa njuĩrĩ tondũ client witũ ena braids. Tukule all ages. Okay. Yeah. Rĩu koguo kule ages nĩ kuoya kĩndũ gĩgwĩtwo atĩa nakĩ? Nĩ gel na brush. Okay. Tũcuĩrĩ tũtũ twa haha mbere tũtũ twa baby hair twĩtaga baby hair. Okay. Tondũ nĩ tũtũmaga njuĩrĩ ĩka look shaggy. Rĩu nĩ tũcokaga tũgatũkomia atĩa? Tũgatũkomia ũguo. Twatũkomia ũguo tũgagĩtũkomia na design. Ndũgũgĩtũkomia ũguo bure. Ũgatũkomia ũguo na design. Nĩgetha ona client akaigua akenete. Na nĩ tũmaga ona mũndũ aka look younger of her age. Yes. Na rĩu njuĩrĩ nĩ mĩthemba mĩingĩ. Yes. Mũthondekaga njuĩrĩ ta irĩkũ kana hihi nĩ irĩkũ wonaga andũ aingĩ magĩrĩire gũkorwo makĩmenya gũthondeka? Thikũ ici airĩtu aingĩ mathiĩte, clients aingĩ mathiĩte ũhoro-inĩ wa wig. Nĩ tondũ ndĩrĩ na maũndũ maingĩ. No gũ style na gwĩkĩra. Hang harĩa kũmĩigĩrĩra rĩ. Agagĩka atĩ agekĩra rũcinĩ. Arabu na braids ta ici. Ona ici ciĩna demand mũno. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ wa Gen Z. Gen Z nĩ tũirĩtu tũtũ tũnini. Tũtũ twĩ thutha witũ na kũnene. Rĩu nĩ magĩũkaga magagĩthondekwo ici cia gũkĩnda. Nĩ tũcokaga tũgekĩra sew in. Sew in nĩ weaving. Ũgatigia njuĩrĩ yaku haha kamwena. Ũgacoka ũgagĩkĩrwo weave. No wĩkĩre ya human hair, no wĩkĩre ya synthetic. Nĩguo kũringana na ũhoti waku. Ũrĩa we ũkuona nĩ wagĩrĩire. Na nĩ kũrĩ megwĩkĩra ya human hair nĩgetha igatongwo. Igekĩrwo rollers igagĩikara wega. Yes, na nĩ tũkoragwo na ĩngĩ wona wa retouch njuĩrĩ. Njuĩrĩ yekĩrwo chemical rĩ. Nĩ tũkoragwo na ĩngĩ ya track and sew. Track and sew rĩ. Nĩ njuĩrĩ yaku. Ũgatuma tũmĩraini. Ũkĩtigaga njuĩrĩ yaku. Ũgatuma raini, ũgatiga njuĩrĩ, ũgatuma raini, ũgatiga njuĩrĩ. Ũgacoka ũkaigĩrĩra weave ĩyo igũrũ. Wona igĩrĩra weave ĩyo igũrũ rĩ, nĩkĩo wonaga andũ magĩtwo njuĩrĩ yaku ĩhana ya Black American. Nĩ ũrĩa ĩingĩhĩte mũtwe. Ti kũingĩha atĩ tondũ nĩ yaku. Nĩ ũrĩa twĩkaga. Twĩ professional ya maũndũ macio. Rĩmwe twĩkaga. Wow. Yes. Na no tũthiĩte na mbere o wega. Tũna mũgeni witũ ngwĩciria na njuĩrĩ mũndũ athondeka edges na maũndũ maya mangĩ. Na ka styling ũguo. Yes. Mũndũ nĩ aragĩcenjio biũ. Mũndũ agĩthomera kothi ici, ũgũthomera makeup na njuĩrĩ hamwe kana kwĩna kothi ya njuĩrĩ na ya makeup? Kwĩna kothi ya njuĩrĩ na kwĩna kothi, nĩ two different things. Ũthakari wa ũguo wa mũthaka. Ona fashion nĩ different. Tondũ fashion, njuĩrĩ na makeup ciothe ikoragwo ciĩ handũ hamwe. Citwaranaga ũndũ ũmwe. Tondũ fashion ona rĩmwe Wangari nĩ ũkũnjũria ngwĩkĩra kĩ na ngakũ-guide. Nĩ hũragĩrwo thimũ nĩ andũ makanjũria Faith ndĩna occasion nĩ ndĩrenda gũgathiĩ handũ ngwĩkĩra nguo ihana atĩa na nĩ ndĩrenda ũkanjĩka makeup na ũthondeke njuĩrĩ. Ũkarora ũhoro ũcio wa
igongona riu rigakorwo rihana atia okorwo ni tuge ni ta ruracio ruracio kamwira ugekira kuringana na tradition yanyu okorwo wi Mugikuyu ugagikira Kiugikuyu okorwo wi Mujaruo ugekira Kiujaruo kuringana riu na kuria umite ni ugwikira nguo ya muthemba wa kwanyu okorwo ni njuire no tunyite iguru no tunyite no twikire curls twikire indo macio ma cioma indo icio cia Maathai wow yes client witu no ageithie eroreri uguo ni uri agithakara ni athakara wega thank you muno makiria riu ni wakorwo wa murikia riu ni ndarikia nginya makeup na ni ndarikia nginya njuire kule edges riu onawe tondu we nituge niwe uma mwarimu wa kigeranio giakwa ni wocio customer yes hari ajigwa na ki moni ni 10/10 minus nothing wow thank ni athakara wega thank you riu kuguo ni nguona wira wega muno autoguo nyonete guku gwa Kameme ni horo wa ma thank you wow no wikare thi nigetha riu tuhe motaro ugikorwo gitumenyithia hihi motaro mari ungikorwo namo advice iri ungitiga wira mwiroreri wa Kameme TV umwire ringi ino ni kothi hana atia ka mundu recurania kana ni agire guthomera kana ni athomeire na ringi ona ndari wira muhe ciugo icio 2-3 kothi ino ya cosmetology kothi ino ya njuiri kothi ino ya fashion design gutire hindi yagaga wira na gutire hindi yagagia fata ni uthome na understand no korwo na wendo ucio wa gwika atia wa kuruta mawira macio mothe matatu tondu kuri andu mekaga makeup no matiyo uhoro wa njuiri na matiyo uhoro wa fashion no hindi itu tugithoma ri twekaga cici othe hamwe yari package twathomaga uhoro wa makeup uhoro wa njuiri no uhoro wa fashion riu koguo ni fashion design ni njikite fashion design ngeka njuiri na ngeka wa combine ciothe hamwe ri you come out in a very big way packaging yes yes wow na koguo mundu hihi wambiriirie agikinya handu agikua ngoro akirigwe gucokeke atia ungimwira atia ingimwira acokio haria ambiriirie na hote ni ndihokaga Ngai na makiria ni nyendete clients akwa tondu tell a friend iyo ni kindu kiega muno ruta wira na ngoro yaku yothe wirutire otori ungienda kurutirwo tondu uruta wira utagukorwo ubashirire wira ucio nduri hindi ukona customer ono ungituma nguo utume uru ukumuona o muthenya ucio macoke more riu kuguo ni wagirire gukorwo kiruta wira waku na ngoro yaku yothe no keraga Ngai mbere wow yeah ndona ndagika citu ni cirakundera ni ihinda riega ungikorwo hihi ugikinya ngeithi ugutumitwo kana ngeithi ungienda gwikorwo ugikigeithia andu aria ungikienda gukigeithia na muno makiria mundu ungienda gwikorwo hihi akimenya maundu meri matatu ngoro wigie makeup ona ringi ni agikena ukiona uria uragika na no agikorwo na uhiki kana kaundu no ende gugwetha tungikurutia gutiga guku kwa media ma he handu thia kuhumuka ni humuka ni handu thia kuhumuka hindi ria itari guku kwa Media Max haria Corner House itagwo Lumagu Salon Mezzanine 2 na niho ndindaga rimwe riria itari guku kwa Media Max koguo na no unyone uhurire thimu tondu ndikire ona thimu thimu ni 0720296188 na ungienda kunyona no uhurire thimu nigetha tubangane tondu ti thiku ciothe ngoragwo ndi vacant wow yes wow na ni undu mwega ni megugwetha hena ngeithio ungienda gukinya no nyende kugeithia mami witu haria Sulai nyina Ngesho niguo mena Kariuki wake na Ngesho na no nyende kugeithia my uncle nyendete muno na my aunt Johnson Munene na Margaret Wafathi na ciana ciake
na andå arä othe tå rutanithagia wä ra nao na arata akwa othe tondå nä njå nä må ranjä ndorera ngamå geithia må no na gä tä o. Njå nä mageithä ka o wega nä getha tuge å horo nä tå kwenda kå menya rä u må ndå nä akä hakwo nä arä ka nä arenda gå koma egå coka akome na nä getha agakä roka rå cio agä thiä nayo wä ra kana egwä ka atä a kå rä makomaga ndanathondeka makanjä ra na niä rå cio rå cinä ngå thiä gå koma å guo ndä garagagarä te å guo na nä ma nä egå koma tondå ndikä menyaga magä komaga wathia kana magä komaga å rä kå no nä wega kå ruta warä kia maå ndå maku mothe na nä kå rä indo iria irutaga kä rä a ä no å ndå må hå thå nä woye maguta ma liquid. Maguta ma liquid woya wehaka ta å rä a å ngä haka Vaseline å coke woye wet wipes ciaku nä ho irokä wega wipe å coke å tå mä re thabuni waku å rä a wä thambaga naguo å thiå ä yo nä gå korwo yumä te tondå å ngä aga kå mä ruta ningä nä gå coka ä tå me skin yaku ä clog wambä rä rie kå break nä gå korwo ä na thundo. Nä twamenya thengi må no Faith na thengi må no Wambui å må thä ndegå twarä ria nä tå gä korwo tå kä menya nä rä rä ngä angä gä cera gå kå gwitå na nä getha kä mwarä rie na niä ngagä kä ona mathaa makwa nä magä korwo hihi makä hanyå ka oguo o wega na ngagä kä ona metha ya mohoro makä harä irie na nä getha mamå marä a matinda makä hanä ka bå rå ri-inä ona nja wa bå rå ri må njätaga Wangari wa Njenga gå kå nä gwa Kameme TV yuma tabarä ra ya hå må ka gatå rå ka wonjoria niä ndagä thenga haha arĩa magĩkorwo Eastern Bypass harĩa Kamakis kwĩragwo nĩ kwa nyama no tũcemanie The Coin nĩ The Fork Thursdays tũgũkorwo na DJ Feti na no ngene gũgĩkorwo ngĩcemania hamwe nawe. Good night and God bless you. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. The holidays aren't about switching off. They're about switching on. It's time to activate holiday mode. Let's do it.